Gwakite o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, no ũrĩa Gladys atoĩ nĩ atĩ mũtũrĩre wake werekeire gũcenjia na njĩra atakariganĩrwo. Nĩma ũtenderũ wĩ nja ndũrĩ mwĩthemere. Nduma nene ĩkĩingĩra mũtũrĩre-inĩ wa Gladys thutha wa ndwari nene ĩrĩa yacũngĩrĩirie kũra kwa maitho make kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Ndaciarirwo wega ndĩ mũgima na ngirerwo wega, no ngĩũka ngĩgĩa kana akairĩtu etagwo Anita Mwangi. Ndagĩa mwana ũcio nĩrĩo ndambĩrĩirie mathĩna, ngĩambĩrĩria kũgio nĩ nda, koguo nĩ ndagereire maruo maritũ mũno tondũ ndokire o ndarĩo nĩ nda ngathĩnjwo, o ndarĩo nĩ nda ngathĩnjwo, koguo nĩ ndathĩnjirwo maita 12 na ngĩkorwo na miscarriage 5. Kumanagia na hau ĩndĩ rĩu ndarĩkia gũthĩnjwo kũu-rĩ, Ngai akĩnjiguĩraga na akĩhe hinya wa mwĩrĩ na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra. Mĩaka 7 ya kwambata na gũikũrũka kũrĩa Gladys arakoretwo akĩhũthĩra mĩtũngi ya kũmũhe rĩera, ũndũ ũrĩa watuĩkire mũrigo kũrĩ andũ aingĩ arĩa ehokaga makorwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene. Ndatumwo Kenyatta thiĩte ICU Kenyatta, koguo nĩ ndaikarire Kenyatta mĩeri 6. Ndeigua nĩrĩo nderirwo, ndekorire ndirona. Thutha wa nduma gũcingimana makĩria na gũkĩoneka ta ũtheri ũraihĩrĩirie mũno, mũthuri wake ũrĩa maikaranĩtie nake kwa ihinda onake akĩmũtiganĩria thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno kũrĩ Gladys ũrĩa ũratwĩra rĩu nĩ amũrekeire. Twathiĩ kiriniki Kenyatta, anjĩre reke ngĩre wheelchair, nake Mwangi akarĩ raini ya kiriniki. Mwangi agĩthiĩ kwara raini ya kiriniki, no wagĩra wheelchair-rĩ nĩ aikarire mũno atarĩ aroka. Koguo Mwangi athire akĩng'ang'ana raini ya kũrĩha kiriniki na agĩũka agĩkorwo ndarĩ aroka. No niĩ thamiri yakwa nĩ yanjĩrire, ĩkĩnjĩra ũngĩona aikarĩte ũguo ũcio nĩ athiĩ. Thĩna wa Gladys wehereirie rĩrĩa gwatuĩkire no arigitĩirwo bũrũri-inĩ wa India, kũrĩa abataraga makĩria ma ciringi mirioni 7 iria atoĩ cikuma kũ. Nĩma wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Thutha wa kũrigitwo kwa ihinda bũrũri-inĩ wa India, Gladys nĩ aratarĩria ũrĩa ũhoti wake wa kuona wacokereirie. Harĩa rĩu ndahingũrĩire maitho, ndokire ngĩona kĩhwaiti. Wahota gũkorwo ũgĩcũrania kĩrĩa Gladys onire rita rĩa mbere thutha wa mĩaka 7 ya nduma nene. Maitho makwa mathire ũguo na makĩhingũka. Mũndũ wa mbere kuona arĩ kairĩtu gakwa. Ndakenire mũno na ngĩrĩra maithori ma gĩkeno maingĩ mũno, onake arĩrire agĩturagia maru kũu thibitarĩ, agĩcokagĩria Ngai ngatho, ngĩmwĩraga nĩ thengiũ. Anita ũrĩa nĩ mwana wake wa irigithathi nĩ aratarĩria ndwari ya mami wao ũrĩa yacenjirie mũtũrĩre wake o nginyagia agĩtiga gũthiaga thukuru. Rĩu nĩ ndaikaraga na kairĩtu kangĩ ndikaraga nako gũkũ kanini. Rĩu mathomo na maica ndarĩ kind of encouraging. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Anita erirĩirie mami wao akona mũthenya ũrĩa ũhoti wake wa kuona ũgacoka? No ndamwĩrĩte niĩ rĩrĩa kona nyendaga gwakorwo hau na niĩ nĩ nyendaga gwakorwo ũrĩa wa mbere ũkanyona. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ Gladys ũrĩa ũrakũngũĩra Easter yake ya mbere thutha wa mĩaka 7 ya kwaga kuona, na gĩkeno gĩake gĩtingĩtarĩrĩka kuona mũtũrĩre wake rĩu nĩ ũcenjetie. Kwĩragwo ũndũ ndũĩyo nĩ gũka ũkaga na mũtino ndũrĩ mwĩthemere. Thutha wa mĩaka 7 ya kũrwara na kwaga kuona, rĩu mũtũrĩre wa Gladys nĩ ũcokereirie thutha wa gũkorwo akĩhe hinya na gwĩtĩkia atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakorwo agĩcokereria mũtũrĩre wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Mwiki, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.